Maritwa njĩtagwo Vivian Muthoni. Njiarĩirwo mwena wa Embu, itũra rĩtagwo Kanyũmbora, o hau hakuhĩ. Tũciarĩtwo twĩ ciana 9, ngaciarwo ndĩ mwana wa 7. Anake 3, airĩtu 6. Nĩndathire cukuru, ngĩhingũra cukuru o area o ndaciarĩirwo. Cukuru ĩtagwo gwa Kaithĩ Primary, kũrĩa ndanjĩrĩirie nursery kũu, na nginya harĩa ndakinyire standard 6, tũgĩtuĩka nĩ twathama kũrĩa twarĩ, na tũgĩthiĩ kũndũ kũraiharaihu na cukuru. No ingĩavocirwo kuma kũu, na njũke thukuru o gũkũ tondũ gũtiarĩ cukuru ĩngĩ yarĩ hakuhĩ. Nĩ ndathomire oro na mathĩna, ngĩkinya class 8. No gatagatĩ kau thabarĩ ndĩarĩ hũthũ ya mũtũrĩre, tondũ ndingĩhota gũtarĩria wega nĩkĩ kĩrĩa kĩarĩaga mũciĩ witũ, tondũ nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Ingĩcoka hau thutha niĩ mũtũrĩre wakwa kuma ndĩ mũnini, ndiamenyire kana ona kĩndũ ta thuruarĩ, niĩ ndirĩ ndagũrĩrwo nĩ mami ngauga atĩ ĩno nĩ thuruarĩ. Rĩrĩa ndakinyire ha kwĩmenya, ndathiaga ngatinia rĩngĩ gĩtangari, ngagĩ shape ta thuruarĩ, no ũmenye gĩtigũkorwo na mũbira wa haha igũrũ. Ndethaga kĩndũ gĩa kuoha na ikundo, ona ngĩthiĩ thukuru ngoha gĩkundo haha mwena, na nĩwona gĩathiĩ thukuru no gĩthiĩ na kĩohoke. Ndakinya kĩndũ class 6 hau nĩho ndathire ngĩhana tarĩ period ciakwa cianjia, harĩa nginya ndakorire mũtũrĩre nĩ mũritũ tondũ ndingĩabondire, ĩndĩ o andũ mahũthagĩra kĩndũ gĩretwo cotton wool, no niĩ ndingĩabondire. Na harĩa ndakinyire ngĩra mami kĩndũ ta kĩu nĩ arigirwo nĩkĩ, ũguo ngĩgĩikara ũguo. Ndavocagwo nĩ gũtinia tũtangari, ngathiĩ ngahũthĩra tũtangari tũu, ndainũka ngathiĩ ngahũra. Mũtũrĩre wakwa nĩ waritũhire mũno ndĩrĩ o thukuru tondũ ndĩrauma kũndũ kũraihu, ngathiĩ cukuru, rĩngĩ kũraire gũtarĩ nginya kĩndũ gĩa kũrĩa, ndathiĩ cukuru ranji ndingĩinũka. Ngakinya handũ hangĩ nginya ndĩ cukuru ngaigua nĩ nginyire handũ ana maitho maira ngenda kũgwa, no ngenyitĩrĩra handũ. No haha class 8 nĩ ndakirire tondũ sister yakwa ũmwe wa 4, kũrĩa athiĩte akahika, nĩ tuonaga ũcio ta iga igũrũ tondũ gwake nĩ kũroneka kĩndũ gĩa kũrĩa. Ngĩmũthaitha tondũ nĩ athiaga biacara Nairobi, ngĩmũthaitha thiĩ ngamũroragĩre twana twake, no niĩ ndathiaga kũmũrorera nĩguo nyonage kĩndũ gĩa kũrĩa, kana ngiuma cukuru ngathiĩ hihi ranji ngona kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩ agĩtĩkĩrire na ngĩthiĩ gwake ndĩ class 8. Ndathiĩ-rĩ, tũtiagĩikaraga nyũmba ĩmwe tondũ kanyũmba karĩa akomaga nĩ ka room ĩmwe na ciana ciake. Ũguo niĩ ndavocirwo o gũkũ aikĩte-rĩ, nĩ kwarĩ airĩtu erĩ marĩ kũu, ũmwe wa rika rĩakwa na kangĩ kanini. Ũguo niĩ kũu nĩkuo ndakomaga, ngokĩra ngathiĩ cukuru. No nĩ gwakinyaga handũ hangĩ ono ya ranji ĩkinyaga, ndathiĩ ndamũkora harĩa gathoko endagia, ritho rĩrĩa ekũndora narĩo na nĩ ranji, rĩkanibocia o gũcoka thukuru nginya itamwĩtĩtie nginya cabi cia gũthiĩ kũruta kĩndũ gĩa kũrĩa. Na ĩndĩ ona hwaĩ-inĩ rĩngĩ niĩ ndĩrarugĩte, ngaruga gatheri, ngagakaranga, no ndakinya kĩthaa kĩa ranji, ritho rĩrĩa ekũndora narĩo rĩanjĩra njoke thukuru. Na niĩ nĩo hau nĩ ndaherire mũno, na ndingĩcoka nginya mũciĩ, tondũ nĩ ndĩrarigwo nakuo mũciĩ ona ndacoka onakuo no thĩna mũtheri. Twagĩthire ũguo, na ngĩrĩkia class 8. Ndarĩkia ndĩrĩ o kũu gwake-rĩ, nĩ gwakinyire kĩgeranio gĩkiuma, na ngĩmenya nĩ ndanyita 409 out of 700. No tondũ aciari matiarĩ na ũhoti-rĩ, nĩ harĩ mũirĩtu ũmwe ndarĩtie nake, ngĩmwĩra rĩu kũrĩa ũrutaga wĩra-rĩ, andĩkĩtwo wĩra wa maindi kũndũ gwĩtagwo Ndagũrĩti. Ngĩmwĩra rĩu-ĩ, kũringana na tondũ ndĩrona na ndigũthomithio-rĩ, tondũ ona class 8 nĩguo njĩke kĩgeranio nĩ gacaũ ndendeirio karĩa 500 ma kĩgeranio. Ũguo nĩ ndonaga mwĩhoko wakwa ndigũthoma nginya secondary. Ũguo nĩ ana kĩgeranio gĩkiuma nĩ ndambĩte kwĩra mũirĩtu anjethere wĩra.
Haya, wakinya thate vasti rĩ, itanauma mũciĩ rĩ, o gũkũ ndĩraikara gwa sister yakwa rĩ, tũirĩtu tũtũ twĩrĩ ndaikaraga natuo nĩ kwarĩ na kĩmwana kĩmwe kĩrĩa kĩarĩ gĩkũrũ gĩa kũu. Thate vasti nĩrĩo akĩnjĩra nĩ arĩ mũndũ ũranjarĩria kũu gwake nyũmba. Na tondũ nĩ mũndũ ndoĩ rĩ, no wa hau itũra rĩ, ngĩgĩthiĩ. Ndathiĩ rĩ, nĩ twagĩthire akĩnjĩra ũrĩa ekwendaga kĩkĩ, no kũringana na ũrĩa ndarĩ o mũnini na kumanagia na hau ndĩ kamũndũ kanini mũno. Ũguo rĩu niĩ ũrĩa anjĩrire rĩ, noguo ndetĩkanire nake. Na gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire tondũ twathire na tũgĩkomania nake na kĩndũ thate vasti hau. Kĩgeranio nĩ kĩauma rĩu haha arorete Januari. Na mweri ĩmwe tũkiumagara na mũirĩtu ũrĩa. Nĩ twokire Dagoretti kũrĩa twathire nĩguo anjethere wĩra kũrĩa arĩ. Na tũgĩkinya Dagoretti. Tũrĩ o kũu rĩ, nĩ ndetheirwo wĩra ta wiki ĩmwe kana ta thikũ inya ũguo. Wĩra ũgĩtuĩka nĩ woneka, he mũtumia ũmwe wendagia Gĩkomba nguo cia mũtumba Gĩthũngũri kĩa Wairera. Na niĩ ngĩtwarwo kuo. Ndathiĩ rĩ, rĩu nĩ Januari. Ngĩikara kũu, no ndĩraruta wĩra. No thutha wa thikũ cigana ũna rĩ, ngaigua niĩ ndirenda kũigua kĩndũ gĩgĩkarangwo, ndirenda gĩtũngũrũ, na no niĩ ndĩruga. Haya, ningĩ nĩ ndakorire wĩra ũmwe warĩ mũritũ mũno kũu tondũ mũtumia ũcio endagia mũtumba, ona nyũmba ĩrĩa ndakomaga mĩtumba ĩrĩa yaiyũrĩte kũu. Niĩ ngĩkinya handũ hangĩ ngĩremwo nginya tondũ ndakorire ciana ciĩkagĩra nguo ikarekia nja. Rĩu niĩ ndakinya kũu wĩra warĩ wa kũrogota nguo iria ciĩ nja ngĩhũraga. Itoĩ kana ndahũraga nĩguo ciĩkĩrwo kana ndahũraga nĩguo icoke ikendio rĩngĩ wĩ mũtumba. Wĩra ũcio ũkĩnditũhĩra. Ngĩmwĩra niĩ anjokie o Nairobi nĩguo njoke kũrĩa kwĩ mũirĩtu ũrĩa kũrĩa Dagoretti mũirĩtu aikaraga. Na hĩndĩ ĩyo ndiramenya kana nĩ nda ndĩnayo tondũ rĩu ndaigua gĩtũngũrũ kĩnungire nĩ gĩkire atĩa, ndirenda kũigua. Niĩ nĩ ndacokio ndathire ngĩteo Nairobi nĩ mũtumia ũcio. No harĩa athire akĩndera rĩ, tondũ nĩ ndakĩũĩ gũthoma rũbaũ rĩ, nĩ ndonire mbathi ĩmwe minibus yandĩkĩtwo Dagoretti na ngĩmĩrũgamia. Ndamĩrũgamia nĩ ndaingĩrire ngĩthiĩ ngĩigwo Dagoretti mburoti. No ndaigwo rĩ, na tondũ twĩ kũrĩa mũciĩ gũkũ mũirĩtu ũyũ andĩkĩtwo nĩ ndonaga Dagoretti na ko ndiathiĩte thoko ĩarĩ. Niĩ rĩ, ngĩũrĩrĩria na ngĩcoka kũrĩa mũirĩtu arĩ. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra niĩ wĩra nĩ warema. Rĩu nĩrĩo twaranire tondũ gũkũ nĩ kwene rĩ, na ndingĩhota gũgĩikara kuo na ti kwandĩkwo niĩ nyandĩkĩtwo rĩ. Ndĩcirie ũrĩa ngwĩka. Niĩ ndĩ mũciĩ nĩ ndaiguaga Juja Farm nĩkuo baba mũnini arutaga wĩra. Baba mũnini ũrĩa warĩ mũnini kwa baba. Niĩ nĩ ndeciririe rĩu njũke kuo tondũ wa mbere ndiĩcoka mũciĩ na nĩ ndĩrenda kũruta wĩra nĩ kũrĩa wĩra ũrĩa warema tondũ rĩu wĩra ũcio wa mĩindi rĩ, gĩtũngũrũ gĩrakarangwo na niĩ ndirenda gũkĩigua na ndimenyete kana nĩ nda ndĩnayo hĩndĩ ĩyo. Aya, nĩ ndokire Junja handũ hetagwo Mũigai-inĩ. Kũu nĩkuo my father ũcio rĩu mũnini arutaga wĩra. Na ndathiĩ kuo rĩ, nĩ athire akĩnjũrĩria wĩra Kanini Farm. Itoĩ thaa ici ĩtagwo atĩa, no niĩ anjetheire wĩra handũ hetagwo Kanini Farm, handũ hangirĩndagwo Maũa. Nĩ ndakĩrutire wĩra kuo ta wiki igĩrĩ ũguo, ĩkorwo yakinya Januari harĩa mũico. Haya, ndĩrĩ o hau ngĩkirĩndi Maũa rĩ, nĩ ndaiguire manager anjĩta Mũthoni. Ndacũthĩrĩria nĩkĩ aranjĩta ngĩona ena andũ erĩ harĩa mekĩrĩte nguo cia jesi. Haya, ndathiĩ ngĩkora nĩ baba mũnini ũmwe, no ti ithe ũmwe na baba. Nĩ wa no family imwe, no ti ithe ũmwe. Akĩnjĩra rĩu ndĩrenda ũthiĩ thukuru. Ena marũa maita merĩ haha, ũcagũre kũrĩa ũrenda gũthiĩ thukuru. Ndĩretĩtwo kũndũ gwĩtagwo Kanyũmbora secondary na kũndũ kũngĩ gwĩtagwo St. Teresa's Meru. Rĩu niĩ tondũ kũringana na ũrĩa anjĩrire rĩ, niĩ ndeciririe arathiĩ gũthomithia o we mwene tondũ we no ũhoti tondũ nĩ mũjeci na arutaga wĩra gũkũ Kimbo. Haya, ndauma hau twauma nja nĩ anjĩrire ngore brother yakwa yandĩkĩtwo
guku Juja Farm nandikitwo anga wira wa kurithia ng'ombe ndiamenyete exactly ni wira uri kwandikitwo no ari Juja Farm ati thinga mwire anyongere indo cia guthie thukuru niere nindathira na ngetha brother yakwa na uria mukuru kungira riu uria numirire akijira we ndari na mbeca niere ndafocirwo gwikore na tondu riu baba munio ni mujeci na kuria ni augire nyumere ndiare no ndungi tondu no nginya aria ningi mangiateire watho wake nie ni ndakiinukire mucie ndathie mucie ri ndio ndagirwo niguo thie ngathome no ndathie mucie ri ngikora mami marerwo mendie kakombe kare mucie niguo thie thukuru to riu ngwiciria baba munini nionete ta megucamba to matsiria ndiranyitite ri siguru na ni marona riu ndinathomithio no ndakorie riu kakombe ke mucie niko mami eritwo athie akendie mathie thoko na brother yakwa mukuru ri kakombe gagathiga kagurwo 3,000 ici gutiri kundu cingeigana ona citingika atia no indi yo riu haha no ndiraigua ni ndamisi period ya January ni ndirona ta ndinada no ndiretikia ndinayo haya mweri wa erere nie nirio nderire mami tie gutinda kiendia ng'ombe toru ana ng'ombe toru iragurwo 3,000 ri ni mani mukung'eng'ana nyingire thukuru no mugacoka mwendie kiringi kana gucokoro wa no exactly ndiitikitie nie kana ndinada riu gwagikinya uguo ni ndacokire ngiana ta ndora muci to ni ndonio no rio kungira kuria tigithomwe kwendaga thome ningi heno ndungi haha ni ndirona ta ndinada na titandiretikia nie gwakinya February ni ndacokire o ringi ngithie Embu kwetha wira wa maidi no ndathie ri kuria ndatwarirwo ri ni ndathire na ngiona wira ndona wira Rosine tene tondionetio ni wira uriku ngaruta ri 11 niro ndakorirwo ni mutumia mwene nyumba akinjuria ukomete nginyanagia thaa ici ngimwira ni utana kinjira ngokira thaa cigana kana ngwira uria ngaroka kuruta utana kinjira na ngiigatwo nie na ngicoka mucie ndacoka mucie ni ndetikire riu mweri wa iri wathira ngimenya riu ni ndandinayo tondu mweri wa iri ni wathira na ni ndaigua riu ndinona period ringi ni ndamenya riu ni ndandinayo ndagiikaririo ku mucie ngikarora mathina makwa ona mami matekumenya kana ni ndandinayo to ni ndaikarie ngiikara biu mona katari kairitu karanora no ni ndandinayo wakinyire ndi akweo mwana kuria ni ona ndaigua ruo ni ndiaririe ndanire ithiko igire njiguaga ruo njikaraga nja no mami matiwe kana ndaraga nja to riu gwitu ria gwahanaga ri ni kuri tunyumba tuingi twakagwo twanyekirio gakorana ringi mundu tani ni heirwo kanyumba ngomage kando uguo mami ana ndoi uria ndiragerera ningi muturire wakwa ni yani uria turereto gutire aciari tu matiarombo yanage no ria mundu areka ana thie kukana wikete ni ndire ndero wega u ni wega kana u ni uru uguo riu ni ri hare kanyumba ini gakwa ndirokira kagwiga itukare hau njari tugaikara nako hau nja no ni ruo ndina ruo rwa kugia mwana no ndiraria no ria ndani ni thiko ithatu ngigwa ndahoteka fiore nirio nderire mami ndwara thibitari ni ndatwarirwo thibitari na gutwarwo kwa thibitari gutiari kutho tondu ndio gutiari kwari na ngari no ithu tutiangiafondire nginya guthie na ngari uguo ndagererio njira ya githaka-ini niguo thie nginya thibitari twanire kindu ta mathaa mere tugigakinya to no ona turathie tugiringagira kundu gwena mikuru maiga tugigakinya na ngithie ndaikara ngithio ngeo mwana wakwa mwana wangereirie ruo ruria ni itangiuga tondu ndiambire kwihugurira nginya mwana ucio ni ruo ruria ndagereire haya no ni ndathire twauma thibitari ri tugithie tugiikara mucie ruo twaikara mucie kundu guku nginya gia kuria ri ni thina gutiri ni gikinya handu wake mwana ena mieri kindu ina 5 uguo ngithie gucera kuria brother yakwa aikitie mutumia ni ndathie kuo ri ni ndakorie kuanga ni makoragwo na gia kuria na kuria gwitu ri ona ungiona kindu kinene hitha mbembe theri ikoro cingime na nyeni cia thoroko mbembe theri kana wikore ni mbembe theri ona nyeni cio ni ciagire ni ku ni ndathire itoyo ria gwathire kana uria twathire ngikio kwe muthuri wari ku o ku mucie ugituika ati ni ekuikia
Haya na tukiaria nake na ni muthuri wa muri muthiangu miaka to muthuri ucio thaici ingirora ri ni ta hihi ari na kuma miaka 40 kindu ndani ndi na miaka 17. Haya kumanagia nau ni acokire akinjoya akindwara Naikuru iyo riu ni 93 ni andwara Naikuru tugithie kundu gwetagwo Bracket Naikuru free area hau Bracket industry tugithie tugikara kuo mwaka ucio ngaikara ndita mutumia no ni ndaikaraga nyumba gutire kundu ndathiaga ati kuruta wira kumanagia na hau gwikinya 94 akinjokia okwao Gicagi ndathi Gicagi ndio mwana no 92 uguo ni 93 na 94 ni kana kena miaka 2 kana miaka 2 uguo twathi kuria kwao ni andigire kuo na akinjira akira baba wao hae kwa kurima nie kuria ndathire kuonio kurima ri na oku ni kwari mutumia ungi waikitio ni brother yake nowe aetwo mugondo hau hakuye na mucie ni ndathire kuyo mugunda kundu githaka-ini ndathie akuwe ithana nuthu ngigakinya na kundu kuu ni kwari na nyamu cia githaka ta nugu uguo riu nie ndiraboco angikorwo ni kuria to ndathire ngego githaka na gwitu undu ya gukorwo kuhana ri ti mugunda urathie kuheo ni githaka utugute miti niguo gituike mugunda nie ndathire na ngituika ni ndoya bangari ni wa gutuguta kuria ndatugutire ta thiku ta 3 ngiona ni nemereirwo ri tondu ana ndigiota to ni miti imwe ni mitungu uguo na ndirahota kumitema na aria hana katari ihera tondu urio onge hae twakuye na mucie tondu ena mwana no nie ndaheo gundu githaka-ini no to ndiari na wiki na ndiari na otherwise na kuria mucie andie ngiacokiri nie mathina maria mari mucie maria ndagereire matingiatumire nginya njoke mucie tondu guku ni ndirona nginya gia kuria na mwana akona gia kuria ni ndathire haria ndaremereirwo ri githaka ngita anake magiuka makindugutira kuria gwatigarite gwakinya ndi ya gucino ni gucinagwo niguo tuike mugunda hana ngihanda no ni kundu ndagereire ruo runene muno tondu kundu ku kwina nyamu uo wahanda kuma muthenya uria wahanda gutire muthenya ugakorwo wi mucie ona muthenya umwe ni ume 11 cio tuko kuwe mwana ithaa rimwe na nuthu ukinye mugunda niguo rire nyamu tondu nugu wahanda kuma wahanda ihukurie irio kuma iciamera emunye kiriaga yani ndu wari kamuture gutire guikara mucie ni kuoya mwana wakwa ngakua no mugunda wa baba wao ri wari murimo uria na ni ngae o murimo uyu ungi no ni kundu githaka-ini ayu nie ri ni gwakinyire ndi imwe tondu mundu tari akorwo kundu kwinugwe nugu iko ithite kwana tari mundu kiria no ngurani ikorwo ye nini muno tondu nugu ni guikara handu iguthome hakiri ya guthoma ri icoke ithie mwena urio ungi na ingire mugunda kana itume mwe yuke kwenagiria are wonagere emwe no iringi icokire na ukuki riu ni gwakinyire muthenya umwe oku kimera kiu ndire o mugunda to nie ndirokira utuku ngathie tugatinda na mwana gwakinya thaa imwe tondu ana thinacara na nuthu nuthu tigukorwo ciathiire nirio ngumira ngikani na ithaa rimwe na nuthu gukinya mucii ni akuwe thaa 3 na ndio ndakuwira mwana na mbere tondu kuri okugera ri erimwe ndaticitwo ni nugu ikingoromokera akuwe ndie uguo riu ni ndari na guoya riu mwana ndamuikagia na mbere ika kumuikia na thutha mwana ucio ndagathie ringi ahurio niyo aya ndathi ku ni ndathire ngithondeka kindu gitagwo migwi tondu no gukiria kingi amihahurire ri ni migwi na kindu kingi getagwa uta no riu gikuyu-ini ni ndio gwitagwo atia haya ngeikara ku no muthenya umwe ni gwakinyire ndio ku mugunda ri ya ndio ni mari kundageragira tondu ndakinyire handu ndi haria ndaroragira mugunda tondu ndaikaraga gatagati ka mugunda niguo hote kuona muico na ni andu ena kirima ri na ena kigia kiu kiria ndakinyaga niguo hote kuona kianda na rugongo ru ngatiga mwana thi agiuka nugu haria irahana tari guthirikia rathirikia no ndiramenya rathirikia tondu ni icorire iringi cindi cingirire kianda
riu nanie ndorete na tonde na mwana na ndukitiga mwana uthi ugeke ori ari no nginya ukare na mwana igethirikia no ngicoka kugura mwena ori ongiri singirire mugunda na nie ndire na otherwise tonde na mwana no ngitiga mwana no cikuoya ona korwo itikumwe cimutware kundui no ikumwe uguo ndungitikira gutiga mwana iciarire na ikiria biu ndicieroreire tondirio no ndungi ingiekire no baba wao ni aumire murimo urio ngi itoe kana athiete na kugithaka-ini kana athiete kwage kora nugu ireire gwakwa ireire kuria no we akinya ri nugu ni cietigirite muthuri ningi na migwi ikiura ni waine ni ndakirire ngiuria atiri riu mwathani ri riri iera ni ria nginya ri haya ni muthenya ucio ngi decide ona ndikuinuka no baba wao ni ainukire ni ndatigwo mugunda tori gwakwa kwari murimo ore wake ni murimo uyu ri ndaringire murimo uria wa gwake mugunda ngithi haria akagio mwaki ngiuga ndikuinuka ndina mwana wakwa ngiuga kaba ngome githaka-ini andu ani ngithie kuria njoke ningi utuko ni nie njukite na mwana twakomirira mwana wakwa hau no ni kundu ngi kwina nginya nyamu ni kundu ngikorwo ni kindu giothe no nie ngira Ngai atugitire ni wakire ya wakinyire kindu thinasara na kindu ndio baba wao okire na gioka kinjuria mureire haha nie ngimwira tureire oku ni gwagithirio uguo kimera kiu na gigithio uguo ona gigithira giathira ri ngirikia kugetha na irio tondu gwakwa ndingionira andu akuigania ndaikire kanyumba kahana ona ndiwe kaiganira orire gutire kindu kingi uguo irio ndaigite kwa baba wao ni gwakinyire muthenya umwe rucine nie ndarwarire no murimu uria ndarwarire nginya umuthi ndingira mundu wari murimu uriku tondu ukurire rucine ngigua ta ndirenda kununuha ngiciria njoke toro no kamwire ta ndagika ta 30 cithire ri nie ndigiahotire gwiyukiria haria ndi ndanyitithanirio ngingo na mugongo kiana ta ndaikara uguo ndorete iguru na ndiri no ndungi ingiekire hindi riothe ria mwiri rigikorwo ni riratura na nginya gwathamia kanua ndigihota gwathamia riu riria mokire makingora igukiana ndinathie mugunda no kugetha ni ndakoretwo ndagetha riu ni kuhariria mehariria maria meharagiriria ni mokire makigura panado tondu ndingiahotire nie kunyua ndawa ri nie ndathamagio kanua ndawa igakima kimwe gaitirirwo na ni gwakinyire andu angi nie manjariria ngimera riu nie kuringana na uria hana ri tondu gutiari nduthi na gutiari ngari ni kundu kwari kundu mahiga-ini na kundu gutari bara uguo riu ngimera atiriri nie na kunjethera baithikiri ati mundindike mundu are thibitari mwanduvie hanini mukio nyitithanitie mutwe na mugongo-ini ri uguo murona hana ri nie no ngukua ndire no ndungi ngimera nie mutikangue mureke njikare haha na riu ndigihota gukira nindaninire wiki igiri hau ona muthenya umwe gwakinyite utuko tondu ringi ndiona mundu wa uka kuondora maita maingi ndaiguire kahinda ngiuga nyume no ndauma ndagwanie na mirigiti na ngiremwo ni gwiyukiria na ndio murango na ndiahingagani ngiuma hau ngaigua ngui no kunungara aranungira hau to ni ndimiriire nginya mirigiti-ini hau haya nindagithirie oguo o wiki igiri ngomaga thi no kiria ingiahotire kwaria ri ni kwira ucio riu wari ta muiri wakwa ngamwira njitiriria mai mahiu ndona kia kunjitiriria ri ngore tari wo gutuma ngue ndaikarire hau no muthenya umwe ni ndaiguire fiu riu ni ndakua no ni ndakayagira Ngai wakwa ngamwira Mwathani waraga kureka ngona mwana uyu wakwa he munene niki baba wanjuraga niki no nderwa moko-ini nundu wa ndawa iria ndairwo ni ndiika ndahetwo ndawa cia malaria ngiana ta ndakuira thakame moko na tondu gwitu ni kwari history ya andu gutuikaga othe kuma ria wi rugongo ria mukingo wokire ni tari gwitu wokire ukiana tari kuoreka uria ni ndarorie moko makwa ngira Ngai baba ni ndire murwaru mukingo ni ndukanetikire ngue itano na mwana uyu wakwa munene Ngai wakwa ni anjiguireire tha no muthenya umwe rucini ni ndaiguire handu mokire ngigua mauga ucio ni witu na Ngai no endio nie ni kwithaithanira ndethaithainagira gwi Ngai wakwa ngamwira Mwathani woi ndukanareke ngue to ni ndamenyete kuria gwitu gwina gikuo kirutitie andu na raini haya
niĩ nĩ gwathire ũguo ndanina ta wiki igĩrĩ ndĩrĩ o hau thĩ ndiũkagĩra no nĩ nderaga Ngai ũkareka ngarũgama rĩngĩ thiĩ ta andũ arĩa angĩ ona kaba ũnyimi ona kĩ no nyone ngĩthiĩ na magũrũ Mwathani. Mũthenya ũmwe rĩu gwakinya ta wiki igĩrĩ ngĩnyitĩrwo ngĩrũgama ũrĩa kana kambagia gũtang'atang'a ngĩrwo ta kinyũkia ngĩkinyũkia maita merĩ ngĩũria Ngai tuge Mwathani nĩ ngathiĩ na magũrũ. Nĩho gwakinyire gũgĩtuĩka rĩu ĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ndĩrarekarekio nĩ mũkiho wa kĩrĩa wa mũtwe wanyitithanĩtie ngahana ũguo ngĩtuĩka rĩu no ndwarwo thibitarĩ njokio na kũrĩa gwitũ nĩguo ndwarwo thibitarĩ yarĩ yakuhĩ na kũu nĩ karũgendo ta kamathaa matatũ kana mana ũgĩtindĩkwo na baithikiri ngĩthiĩ ngĩtwarwo ndathiĩ gathibitarĩ karĩa karĩ ka dispensary rĩ gagĩtuĩka gĩthimo gĩakwa no gĩthimĩirwo kũndũ Embu Hospital na fare hatirĩ no ndagĩetheirwo nĩ andũ fare na ngĩthiĩ ndathiĩ gwĩ kĩndũ Thursday rĩ gũgĩtuĩka gĩthimo gĩakwa no gĩtuĩkire nĩ kĩa kuma Monday rĩu haya nĩ arĩ sister ĩngĩ yakwa wĩrĩga ũguo nake waikĩte kũu Embu rĩu ndathire gwake nake ĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndĩ arairwo mwana na ndaraigua wega na tondũ nĩ ndathiĩte mũrimũ wakwa ndahanire ta ndagĩa kĩhuti kanua rĩ ũguo wiki igĩrĩ iria ndĩ kũrĩa gũtirĩ kĩndũ ndarĩaga na gũtirĩ kĩndũ ingĩaikirie kanua tiga njathamio kanua njitĩrĩrwo ũcũrũ. Aya ngĩona nĩ ndĩragia sister yakwa niĩ ngĩcoka oro mũciĩ ndacoka oro mũciĩ nĩrĩo ndathire ngĩikaranga no mũrimũ ũrĩa ũguo mwene rĩ tondũ ndiacokire nginya gĩthimo kĩrĩa rĩ mũrimũ wakwa ũgĩka atĩa ũkĩhana ta wahona rĩrĩa ndairwo gĩciko gĩa gĩtheri ngĩigua nĩ ndĩrahota gwĩkĩra gĩtheri kanua ngĩũria Ngai tuge no ngarĩa Mwathani tuge no ngũrĩaga rĩngĩ niĩ ngĩona Ngai nĩ anjĩkĩra maũndũ manene gũgĩkinya handũ hau rĩu ngĩona ona kũrĩa ndigũcoka rĩngĩ no nĩ ndeciririe thiĩ ngĩre irio iria ciakwa iria ndagethete ndathiĩ kuo rĩ na ngĩmera rĩu niĩ ndĩrenda kwamba gũthiĩ nĩguo ndĩthikĩrĩrie mũciĩ gwĩ niĩ nĩ ndagiririo irio icio ciothe ndekĩte ona nĩ ndagiririo ciothe ndirĩ kĩndũ ndakuire ona kĩ no ngĩtĩkĩra na ngĩcoka mũciĩ. Thutha wa gũikara mũciĩ rĩ nĩrĩo gwokire mũthuri waumĩte mwena wa Mũrang'a hagĩraga kasini handĩkĩte gwake nake agĩkora kasini ĩyo nĩ ndĩragĩire mwana ũguo gũgĩtuĩka niĩ nĩ niĩ mũhũthũ no tũthiĩ nake ngarutage wĩra kamũiria ũrĩa mwana wake anenehe na rĩu ndikwamba gũthiĩ na kairĩtu gaka gakwa ndagatiga mũciĩ. Ndathiĩ kũrĩa gwake rĩ ndathire ndorage mũtumia mũkũrũ warĩ kuo mami wa mũthuri ũrĩa rĩu wa kuma Mũrang'a ndathĩ kũrora mami wao no nĩ ndakorire mwanake wandĩkĩtwo nake arorage ng'ombe tũgĩikara kũu mũciĩ ũcio twaikara rĩ thutha wa ihinda inini rĩ nĩ twendanire na mwanake ũcio na ngĩgĩa nda ndagĩa nda rĩ akiri ciakwa cieyũririe rĩu Mwathani tondũ nĩ ndagĩa nda rĩngĩ rĩ rĩu niĩ ndacokia mwana wa kũrĩa thĩna-inĩ rĩu niĩ ngũthiĩ kũgĩra mwana kũrĩa tũkĩaria nake na gĩtuĩka wa kũhikia no ndakĩhikirie atĩ nĩ ũrĩa atĩ twakinyĩte ĩyo rebo ya kũhikania nĩ tondũ nĩ ngĩire nda ndirĩgĩikara kwene ndĩna nda ũguo anyinũkirie kwao na kwao maciarĩtwo marĩa andũ anana maciarĩtwo marĩa airĩtu anana nake wa kenda mwanake ũmwe tu na mũirĩtu ũrĩa ndakorire kuu ndakorirwo mũirĩtu ũmwe ũrĩa mũkũrũ nowe warĩ mũiku acio angĩ me kuu mũciĩ na ngĩthiĩ ngĩikara kanyũmba karumu kamwe no twarĩ tũrumu twĩrĩ tũtũ tũgakorwo tũrakomwo nĩ airĩtu mwena ũyũ ũngĩ na ithuĩ tũgakoma mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ ndagĩikarie kuu nakuo ngĩthiĩ ngĩkora thĩna ũrĩa wakagia mwaki nĩ ndĩ wakĩtie kũu ngĩkora kĩndũ kĩrĩa ona gũkĩrĩo gĩtheri thikũ igĩrĩ mũthenya ũyũ ũngĩ gĩtheri kĩu nĩ kĩaga no mũrĩire mĩanga agathiĩ akenja mĩanga ĩgoka ĩkarĩo ĩkanyuo na ndubia. Niĩ ndagĩthirio ũguo rĩu ndĩna nda yakwa na nĩ ndĩrageria gũthiĩ kĩbarũa no rĩu mwanake kũrĩa ndamũtigire we mwene agĩthũkũma rĩ niĩ ndingĩhota kwĩra mũndũ niĩ kũrĩa atwaraga mbeca ciake nginya ũmũthĩ niĩ ndingĩhota kuuga niĩ ndiũĩ kana nĩ agaciari kana gwathiaga atĩa niĩ ndiũĩ no nĩ gwakinyire handũ hangĩ ngĩkinya hĩndĩ ya kũgĩa mwana ũyũ nĩ athire akiuga ndĩ mũrwaru kĩra aciari na orio kĩrĩa nakĩo rĩ augire we ndarĩ kĩndũ
akĩũrio mũtumia gĩgakinyia mĩeri 9 rĩ gota amenyage na ihu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa oririo no tondũ ngĩakĩigirwo mũciĩ no ndagĩtwarwo thibitarĩ na ngĩthiĩ ngĩheo mwana ndaheo mwana nĩ ndacokire gũkũ mũciĩ ndacoka mũciĩ rĩ mathĩna nĩ maingĩhire mũno tondũ mwana ũcio ena mĩeri 2 niĩ ndĩrathiĩ kĩbarũa na kũrĩa wathiĩ kĩbarũa rĩ mwene ku agakwĩra warĩkia kĩbarũa na ndĩ ũrathiĩ ũkĩigaga mwana haha mbere ũkarĩma ũkamũiga hau mbere agakwĩra nĩ tũkuonana na hĩndĩ ĩyo gũkaga kũrĩmia ũndũrĩte no nĩ akwĩra nĩ tũkuonana rĩu wanina rĩngĩ ta thikũ 2 rĩ nĩrĩo ũgũthiĩ kũmũkaĩra ũgathiĩ ũkamwĩra atĩrĩ nengere kĩnaĩ mbeca iria ciakwa nĩguo thiĩ ngũre mũtu no kũrĩa ndathiaga kĩbarũa ndangĩaneire mbeca hĩndĩ ĩyo aranjĩra kĩrĩa nĩ tũkuonana no nĩ gwagĩthire ũguo mwana ũcio wakwa arĩ o mũnini rĩ tũkĩrĩa thĩna wa kũigana no nĩ twacokire tũkĩhanda nyeni cia matharũ kũndũ nyeni icio mũndũ ũrĩa wakaga kũgũrĩra mũgũnda rĩ nĩ agũraga na ciringi 800 na nyanya tondũ nyanya icio ndaciete maĩ na riũa ngakua mũtũngi kuma kĩanda tũgathiĩ tũgacihe o tũrĩ erĩ no nĩ gwakinyire handũ angĩ tondũ niĩ nĩ ndendaga gũgaka mũciĩ mwega rĩ na nĩ nderiragĩria gũgakorwo ndĩ na mũciĩ mwega na twana tũtũ twakwa rĩ niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩarĩirio na ingĩatwarire nyanya icio thoko ndarĩaga thambutha ya kĩng'ori kana karĩa thambutha 2 cia kĩng'ori mbeca ici ingĩ ngatwara ciothe ngamũnengere nĩguo aige atĩ tũgathondeka mũciĩ mwega kumanagia nau nĩ gwakinyire haha gũgĩkinya mũico-inĩ ũrĩa nyanya cithiaga gũthirĩkĩrĩra nĩ twendetie rĩu nĩ tũthũkũmĩte biũ no niĩ mbeca ciothe rĩ niĩ ndirĩ kĩndũ ndeigagĩrwo na thumuni ndamũneaga nĩguo eke atĩa tũreka nĩ tũgaka mũciĩ mwega kana nĩ tũgũthondeka mũciĩ tondũ no igwe ikĩire kanyũmba ka rumu ĩmwe na irĩtu marakoma mwena ũngĩ na ithuĩ tũgakoma mwena ũyũ ũguo nyũmba yana gũtirĩ kaũndũ mũngĩaria ona karĩkũ haya nĩ gwakinyire mũthenya ũmwe wa Tuesday tondũ mũthenya ũcio ndũkariganĩra mũthenya ũrĩa ndakinyire gũtiarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa na gũtiarĩ maguta nginya ma kũruga ona matawa nĩ ndĩramenya gũtiarĩ haya gwakinya mũthenya ũcio nĩ ndamwĩrire kwarĩ Tuesday na warĩ mũthenya wa thoko tondũ ndaikĩte handũ etagwo kĩa Wambũtũ mwena wa Kagũndũ-inĩ ngĩmwĩra gũtirĩ kĩndũ akĩnengere ciringi 10 nĩcio ciarĩ mũhuko wake ciringi 10 nĩ ndĩrarikana mũcere kuota waumaga ciringi 9 niĩ ndathire ngĩgũra mũcere kuota na tondũ nĩ harĩ na nyanya cia gũthirĩkĩrĩra rĩ ngĩũka ngĩtherũkithia mũcere ũcio na nyanya no hĩndĩ ĩyo tũratherũkithia rĩ tũtiagĩte tũgũkũ twĩ haha tũgũkũ ta tũna kana tũtano haya na kuma mũthenya wa Tuesday nĩ mũthenya wa thoko rĩu ciringi 10 niĩ ndeciririe kĩrĩa kĩhũthũ nĩ njoe mũcere kuota nĩguo twana twakwa tũtikararĩre ndĩcitherũkithie tondũ mwana ndoĩ wĩ mũtherũkie kana ũtarĩ mũtherũkie mwana nĩ ekũrĩa niĩ rĩ ngĩtherũkithia mũcere wakwa na rĩu gatagatĩ ka thaa icio ndĩratherũkithia mũcere rĩ nĩ kũragĩa nduma ũguo kĩrĩa ndĩrona nakĩo rĩ haha riko-inĩ rĩ nĩ gĩcinga kĩa mwaki tũtirĩ maguta ma tawa mwanake nĩ okire akĩra kairĩtu karĩa gakũrũ ĩka ũguo ta tũnyitĩre ngũkũ ĩyo aya kairĩtu gakwa akĩnyita ngũkũ mathiĩ kũrĩa ngũkũ ĩgĩthiĩ gũthĩnjĩrwo kũrĩa kwa mami wao mathĩnja ngũkũ niĩ nĩ ndaigua magĩtheka kũu makauga rĩu tondũ rĩu ithuĩ kũrĩa twĩ nduma-inĩ no nĩ twaruga ithuĩ nĩ ndamwĩkĩrĩra irio ciake ndamũigĩra hau kamũcere na ndahe ciana ciakwa na nĩtwathiĩ toro no nĩ ndĩraigua magĩtheka kũrĩa makĩũranagia atĩrĩrĩ Waithĩra nĩ ũkũnyuaga thubu rĩu ithuĩ twĩ toro mwanake rĩrĩa acokire gũka okire akuĩte kanyama kamwe na guoko na nĩwaigua mwana ũrĩa mũkũrũ nĩwe ũmũnyitĩire ngũkũ ithuĩ tũtiaheirwo ngũkũ ĩyo magĩthiĩ makĩrĩra kũrĩa haya niĩ ndaririe o ciugo iria mũndũ angĩrakara ndaririkana mwana nĩwe wekire ũrĩa ngĩmũria biũ rĩ korwo nĩ ũkũmenyaga nĩ mũkũrĩa ngũkũ rĩ ũngĩkire ũguo ngũkũ ĩno tũthiĩ tũmĩendie thoko either kuma ciringi 150 ũkae kwanyu narĩ 75 ũndigĩrie 75 cingĩgũra maguta nakĩ niĩ rĩrĩa ndanegenire rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ndaiguire baba warũgama akĩmwĩra ng'ania ũcio mũgũnda wakwa ndauga ndũkarĩmwo rĩngĩ niĩ ngĩciria nĩ itherũ ngĩũria rĩu tondũ nĩ angaire mũgũnda rĩ gĩtũmi kĩa arũgame ere ng'ania niĩ ti niĩ era mũrũwe no mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ niĩ nĩ ndathire o kũrĩma kũu mũgũnda mũthenya ũngĩ akĩrũgama nja
akiuga ng'ania githe ndirakwirie kuu gutikarimo na tondu ti mwanake orarima ni nie ndirarima ri ngimenya ni nie ndagirio kumanagia nau nie ndagire wiki no tondu mwanake ni athiaga thoko agacoka agoka ri nindendire kumenya guku thoko we ni athiaga ri no ndari kindu okaga nakio ri kai thoko eno ikaga atia nie ndaumire muthenya umwe na ngithie thoko itagwo ya Kagundu ndathie kuu ri ngiona marathi makamburuka tuboga muthuri ungi makaiga hamwe no ungi makendia na nie ngithie ngihoya na nie ndarirwo tuboga nyenderie haha nie riria ndendirie ngiona ni ndona ciringi ciakwa 300 ri ni cigana kugura mutu na tumaguta na kiri ngiona guku anikuo kwegai ona andu akibarua kiria thia ringi ngarega kurio thia guthaithana niguo ngure mutu ri nie ngiingira wira-ini wa thoko no ndoka ni ndagiririo ngiro ndigacoke gukinya thoko ringi ngimwire riu ana wangiria thoko ri na gutiri kindu uroka nakio nyumba ri ciana ni igugikuira nyumba ni ndathire ngiana riu ndaruta mutu onani na toni ndironire 300 ri ugu wakinya thoko eno ingi ni ndathire na ngithie ngiona nie thoko ina mbeca na tondu mboga iria aratari ona iria ndiratari ni undu umwe ngiamba ngirigwo atiriri kamundu ya twaraga mbeca ciake ku nginya umuthi uria itangitariria kana njire mundu kuria twaraga mbeca nie ndingira mundu haya nie ndani na mieri ta kendo uguo thoko ri ni ndonie ni ndacokaniriria mbeca riu ni kwakwa ni kwario na ni kwanyuo ngiona anga thoko ni korogwo ina mbeca kandu aya maturaga thoko ri matura mekate to ni ndakorire ni ndaingiraga kurufu karanyonera thutha wa mieri 3 15,000 thutha wa mieri 3 15,000 haria ndakinyirie 45 ri na tondu we aturaga augaga ndonaga mbeca thoko ri na toko turaruta emwe nie ngona mbia na ndiramwetie nginya muture ngikira ngiciria Powerso ni ndonete aria mena Powerso gitiribu kiu ri ni ta mundu ina Nissan bara ngimwira riu gwika oguo tondu we ugaga ndonaga mbeca thoko mbeca iria njokaniriirie 45 ri ndina 45 ingithie ngigugurira Powerso tuthi tugure Powerso uthiage nayo githaka ugathie ukaruta wira wandike ndereba muthenya uria twabangite niguo tuguthie kugira ri ngimwira riu ithe tutirathie kugira rucini anjirie nie ndirerirwo macini kanyamu kao gathuka gationekaga Kenya nie ngigwa ta ndatinangio moko tondu ndireotorete 45 ndimunengere arutage wira wa macini ngona atirisi yekiri ndwarainukia tondu thoko augaga ndonaga mbeca na ndiona mbere itathiite thoko ri we gutiri kindu ainukagia no thire kibarua aya undu ucio ugikuama ni ndaugire riu tondu we gwakinya rucini arenda ndimunengere mbeca icio athie akauthire na ni aria atucoi athie akanyua tucoi riu ngiona nie ndiota kumunengere mbeca icio na tondu wira uria wa thoko ni wathiite ukana ta waneneha nginya ni ndetagia waru wa mbegu ngaitirwo waru muingi nie ndathire ngiaria na mundu umwe ngimwira atiriri haria waru wa mbegu gukinya kumira ri unjitire rori imwe ngunengere mbeca ici uikare nacio tondu mbeca ici ni cigwika atia icio mbeca ni cigecokire igituthuka thina munene muno tondu ndarega kumunengera mbeca athie ahuthire kumanagia na hau ni twagithire tugiikara no ni acokire nie ngithukuma mbeca ingi ona ndaitirwo waru uria riu ndacokire ngithukuma mbeca ingi na agikinya handu riu ni etikira thie ndimugurira macini ya Powerso ani twakire Nairobi tugithie handu etagwo Mbera Incense ngimugurira macini ya 42 angimunengere ngimwira arutage nayo wira na nie no ndirathie wira wa thoko riu wakinyaga handu wangi ndereba kanjuria atiri wa mathia nake kamacini eno ikoragwo yao to twathi githaka twatura fitingiri igiriri ndirero ngwira ni 500 kekoragwo yao nie ndikuria no ni gwakinyire handu wangi ndiwe kana gatirifu kau kari kanene ni hinda inene ria gutariria ni kuria itangihota guthie ngitwaragiria ni twagianite nginya na aciari to ni ndageragia kuingatwo makona ndirauma muci uyu ni gwakinyire handu wangi ndiwe kana mwanake nie no ria atarirwo kana atia agiciria riu nie kwi muthenya umwe ndiathiete thoko soso waku uria riu ciarite baba wao ri ni hari maundu ndekaga muthenya uria itanathie wira ri ni nguruga irio nyingi biu sikota kurio guku kwao na ngeta soso uria mukuru tugoka tukarianira nake soso uria mukuru ari waku riu muthenya umwe ni twakoretwo twaruga na soso na ngaigira mai riko riu oka ni egwithamba namo
na mewa huriko ri ithu tuikarite na cucu mu tugaikara turia twariko riu ndio ne thiete ni gitirifu thiete nginya ngaka nyumba ni thiete nginya ngaka nyumba ingi na nyumba iyo ri ni ndamiaka nginya yarika ona wira wa thoko kugakinya mabati ni makaga ngathi ngakomba handu andiwea-ini thutha wa thiku cigana ona ngamaria uguo ngithiugo ni ndathite ngaka nyumba ya rumu 4 na ngaka kariko riu twi riko-ini na cucu mai me riko hau no ni turikitie kuria tondu ara rimwe ni ndakiraga ngagua to ni mani nyonete mbeca ri na kuria kwa baba wao niguo kwina mathina ri ninga hana kiria ndina kio ri ni turagayana nayo no gitirifu gikiri ni gwakinyire andu angiriwa na mami wao ndajaragirie to ni maragirie mageririe kunyingata guku ni ta ndaremire toru hare mambirie kunyingata ona ria itathiete thoko itari na kindu ngageria kuingata guku muci uyu ngageria gwikwo maundu gatirifu kau ni ndekitwo maundu mangi ona andu hakinyite baba wao agoka na tarimbo ria athia nayo kware tondu arutaga wira wa kware akamomora murango ukagwa thi na tarimbo o indi akamucereke riko mwana wakwa akiuga mbua kinjira mami oi ni tuthie nie ngimwira Karo etagwo Karo ngimwira gutire kundu tuguthie wereke mucere ohia turie na tukiria mucere ruga tirifu gakagwa kinya nie ndona tubeca ri na ndamuguria macini ri ndiwe Karo wao hamerire inge matigira macini eno ndagura tondu macini kiari kindu kinene muno kwari kindu tuuthiri macini yari na mbeca we ni twi riko-ini na cucu ri ndaiguire kwa ugombu tondu ungiuma ngitini kwao ni kuagera kambere niguo kinye gwakwa ngigua kairitu kao kare kanini kagwite mbu nene muno ngiuma kurora ni kiri tuge hahuria ithanwa hau haonja ithanwa giuka nario oka nario rio ndronie ni njukite kuragwo nario ri ni ndagerie kuinga kamurango ka riko-ini ndina thiini riu nake cucu ha riko riu cucu ni aigua mbu cucu ana ni aguire ni kwiharirwo areharirwo hau ni ria mwanake atemire murango maita meri na ithanwa ngiona riu ni ngutemo moko nirio ndeheririe murango na ngigwa thi bahati aria ndaguire ri mai me haha meriko ri ndaguire thi ithanwa rikigwa mwena uria mai me hariko ngai akimurigithia nuria akung'aura mai akiona ta inyiriria haha ngingo no ndio mai me haha ngai ni amurigithirie uria angika uria mai ieciria ng'aurire aya andu ni magiukire to kairitu ni kaugire mbu biu nake cucu ni ambiria kuga mbu andu moka ri nirio mwanake ndie ka ni umwe wa tata we ameriria na igukuite nginya ndawa ona anjuraga nake akue ni ndagikinyira andu ake riu ngiona riu haha hani akinya ni gikuo agiko ni gikuo ri ni kaba njehere thina ciana ciakwa tondu na kana gaka gakuru ri ni gakinyite handu angi turi o kuu na ndiraria horo wa kuma ndahika ta miaka 9 hau tono yo ndaikarire kuu kairitu gakwa ni kaka gakuru ni gakirite handu angi tondu ri akinyaga ri tondu gatagati kau ni ndakinyire ngigia kahi kairitu na kahi riu na gaka kangi ndahikite nako aikinya ni keragwo nie njui ciana ciakwa guku ni igiri umwe ndimui aya kairitu kau gakwa kari o cukuru anga ni koragie ciana atiriri niki gitumaga baba uge oguo tuiretu tukimwira atiriri we Karo gotaramenya andu ciaritwo guku gotonaga aya ni eru na we wi muiru riu mwana wakwa ni akinyire handu angi turi oku akiambiria kumera niere kamutonaga nie akera riu akakaga mutonaga nie ndisia ndire wago kunyo muriaru na nie ndi muiru ugo mwana wakwa gatirifu gaka ni ageragirio maundu maritu muno kwanja indiria ndathi yake barua mbere itana thie thoko ri ageragirio maundu maritu nginyo gakora mwana ucio akuithirio mwana aringio rui hambatiririo kirima-ini nginya mwana tagahota nginya guthie akuithitio mwana uyu ungi no ni riu haha ithanwa ri nio ndadicaindire riu haha ni ndona muturire wakwa wi atikaini na ciana ciakwa riu ha no njoire rwendo thie no ndiambire guthie na ciana ndambire kumira kurigwo ni kunguthie ndaumira oguo ri ngithie gwetha nyumba na iko twaikarire na ciana ciakwa riu ni mathina maria ngereire ndinirie story hau yo ya kugera kuu guothe tondu ndacokire ngiuma kuu na ngithie ngenjia muturire ungi ni maundu maria ngereire ni maritu muno tondu o thina uria wari gwitu niguo thiaga ugatwika atia ugatukinyira o thina uria wi gwitu niguo athiaga urathie ugatukinyira gwitu twaciaritwo twi ciana 9 no gutigarite airitu 3 na anake 2 aciangi kuma wa rugongo my brother my sister niwe mukuru
ni akuire agikua na muthuriwe na mwari umwe agikua. Brother ya murumirire yakuire, mutumia wake agikua na mwana wake agikua uria aciarite mami uria munini. Kumanagia na sister yange murumirire, muthuriwe ni akuite na mwana wake uria mukuru kimwana gigakua. Sister ito ya kana athiete agakua na ciana ciake ithatu, na kimwe o tuthiete gigikanio gwihikia rui kwithambira gigithii nakio gigithii ni rui. Kumanagia nau sister ingi ukuite agakua na murume na agakua na mwana, na kumakania muno mwana ucio akuire, mwana agikua Monday na nyina agikua Tuesday. Na othe gastori kau gaku gwitu ri, gastori kakoragite andu ta 15 ri, kathite gakahana othe ni ta murimu umwe, na murimu ucio ona ithuĩ ni utukinyiriire, tugakirigwo niki twekire, ni turoria Ngai niki twekire. Mwathani, ni ndirahoya mundu ungihota guturutira igongona gwitu, ciana iria itigarite aturutire igongona, kana atuteithie kuhoya tuhote kweria magongona maria hihi mangikorwo mari kuu gwitu, tondu tuthingituka ithuothe turagera o murimu umwe uria mukuru na uria munini tugeraga umwe. Ni ndirehoya aria tutigarite riu Mwathani atuiguire tha, na gutuike mundu uguka turute igongona itheru, tondu ithuĩ tugiagwo ni mathina. Ni ndaiga wira o wothe, ona thaa ici nie mwene ndiri wira, na ni ngaiga wira ngathii uguo ngeka undu ngekora ndagika ya mwico ndiri onaki. Kumanagia nau murimu uturaga utumite thutha o ithuothe ri, kari murimu wa ikirio gwitu na thina process ira ndiragera kama thina maria ndiragera no mo brother aragerera, sister ya imuci no mwaragerera, na twina baba mukuru wi hau wa miaka 90. O baba ni mukuru, ithu twaciaritwo turi andu anini, twakorete sister iria nguru sina andu angi akuru gutukira, uguo ithu turi na ha twaciaritwo twi ha kiria biu. Uguo baba ni mundu wina miaka 90. Muthuri ucio hau ari ni sister itu uria munini umuroraga, na kumanagia ri aramurora ndangihota kumuruta nguo, ndangihota gwika atia, na nginya mbeca cio nyene cia guthie kwetha kana kurira mundu oke arutanie baba kana ahote kuurirwo ki, mbeca icio itironeka. Riu tukehoya nie hakwa mundu wa wendi mwega ungihota kundeithiriria na mahoya thiini wa mucii, ona tugicoka kuanga ni mbeca cia wira, tondu ona thaici nginya mbeca cia wira gutikiri, ona ni atia, ona mundu arekora ni kurarira arararira. No ni ugeragia gwitu gutire mundu kiguta ona umwe. Witu turi andu eruteri wira, twirutagira wira na moko maitu, na turi rathime na biashara. Ate biashara ro anje ni theremaga, ni ndio kiria gicoka gikahanika thutha, wacoka ugekora wi siro o aria thi wi siro. Riu nie ndirehoya andu a wendi mwega, hena maundu meri ingihota ingihoya ndeithiririo. Uria ni muciari wi kuria mucii, muciari ucio ni mukuru, ona kaurutia kange mumia riu akaigirirwo hau kamumie nja, tonda kiumaga nja we ni araria eno ukuru uria wake. No sister yakwa ri ndehota guthie kumucenjia, ndehota guthie kumwika atia, riu aikaraga hau uriri, ona mbeca cia kumwandikira mundu riu ni gwakinyira ngi sister yakwa tondu na mwana wi form 2 ri, hakinya ranjira atiriri, anjitaga Wakaro, nie ndakinya handu wangi ngaigua nie tanginya nguthie niguo thie ngeke uria ngethe wira, mwana wakwa ni gukiuma cukuru. Riu ngamuria atiriri wathie ri nake baba githi to gukua, na ithu twina guku tugika atia na mundu ndari na wiki. Taru muthenya ungi ni ahurire thimu, acana ni SMS ya nyandikiri akinjira twanyua gacuru twakoma, no muthuri umenya ni mukuru na hana mwana. Riu ungithie kumwira ati ni irio ciagire, waretie irio umwire ni irio ciagire, ndangiciria areciria ni kuimwo irio, to ti mundu rauma haria oriri, no ni arahota kwaria agetie kiria aretia. Nuona
mundu wa wendi mwega ni ungihota kundeithiriria uria ingihota kurugia biashara no mbere ni mahoya ni ndirenda muke makue mure igogona riu ria itirwo gwitu ria gutwika andu nginya makiria riu nginya mami twataraniriria ni andu 16 na gutingiaga awange marumirirwo ni murimu ucio ndi wa mbere riu ngari waterere mwathani ndugituteithie tuone andu meguka nginya gutuoera tondara tura miaka mingi ndiraga ithu tukiraga nginya mundu akarira nyumba no ukiumira kuri andu ri ni tuumbitwo riri wa kuoneka ta twina mbeca uguo mundu akiumira kuri andu ri ona ndungitie mundu ona thimu ni mundu no aguthekereire to tuumbitwo riri wa kuoneka twina mbeca by the way ni ithuĩ family itu ene ngiumira ikare andu mbere ya andu mungiuga gutire mundu ungiuga ati gutire mundu mbeca no turagira thiini ngoro-ini nire mundu agerie mathina maritu no gutire wa kwira tukorwo twi weru-ini na Ngai o uguo tu. Namba yakwa ni 0702 950 8066 0702 950 8066. Ingewa ni tuteithiririo na mahoya na kiria mundu angikorwo nakio ri kuria gwitu mucii kwina mathina maingi muno marutia ni baba gutire nginya wa kumuhora nginya tondu ana ndingihota guthi kuhora gutire mundu ungihota guthi kuhora ithe njaga amurore kana amuhure mai no riu ana kwandika mundu ucio tungiandika athie kioria gutikire baba ndakiumaga nja miaka iyo ngigira riu ena akuwe mwaka aikaraga au urire-ini gutire nginya wa kumuruta nja. Ingeoya andu a wendi mwega matuteithiririe niguo anakorwo no sister we ku mucii ri heote guthomithia nginya mwana ucio wayo akiroraga baba hau nginya matuko maria Ngai ekumuhe thino tondu riu muciari no one tari kurekererio na ringi ti kurekerio tutire kindu no ni turagiana na muturire biu